tumukenete twanirire ngumo yake oka ni andu othe tukungũwĩre Mwathani oka ni andu othe tukungũwĩre Mwathani niwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake rũru rũrĩa arĩithagia na niwe mũrĩithi mwega oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani tonyera ingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra mũngathagie rĩĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani tondũ Mwathani nĩ mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ na njiarwa ciake oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũwĩre Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ ona gũtũkinyia ũmũthĩ. Enda ũgarũrũkĩre ũcio mũrigai-inĩ ũmwĩre karibu sana. Ngai nĩ akwendete. Na nĩgetha tũgeithanie wega nĩ ngũria ticha atũhe rwĩmbo rũrĩa rwa kũgeithania. Rwĩtagwo atĩa? Exactly. Otahana tariake Jesu ne rĩĩtwa rĩake nawe mũndũ owerigĩria mũndũ ũmbũra nĩũmbendete twĩmoko na igũrũ tũgoce geithio cioke ũmbũra nĩũmbendete twĩmoko na igũrũ tũgoce Jesu ũmũthĩ na Ciamotino kanake tokema kiore uriro izeta tuwele wegeja moto ombara ndio badata twamaka na igoro tu geja shoke ombara ndio badata twamaka na igoro tu gose Jesu teraganeke kombareria kaikema tetureka niretake todo nego endaga geja modo operando badate twamaka na igoro tu geja shoke operando badate twamaka na igoro tu gose geja modo operando badate twamaka na igoro tu geja shoke operando badate twamaka na igoro tu gose Amen. Nĩtwacanjamũka. Hallelujah. Tuthie mabuku-inĩ maitũ ma mahoya na twambe tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno
tugikungwira muthenya munene muno turakungwira kwaya itu ni marathire na marahotana. Ngai ni mwega, tumahurire ruhi. Twakinya hau ni megutwira macio mangi na matwire marahotire ki na matuonie gikombe kiria marahotanire tondu Ngai ari hamwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni munyitoge ni inyuothe hamwe na leaders othe ona inyuothe mukite tuigue tuhere hagiriire he mwathani witu Ngai. Tutinoka kwananga mathaa tero cio ngi ndunoka kwananga ndagika ciaku guku, ndunoka wonwo woka ni tondu Ngai ni atucokaniriria haha. Amen, amen. Mabuku-ini maitu ma mahoya karata namba 6 mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite hau muthi tucokanirio ni roho wake tukiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria mwathani tuganyane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho nitutwikite umwe. Tungiuga ithuĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũrĩra mehia maitũ tũtherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei ithuothe tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, Ngai waciairwo atetene cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũruguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkakũrũmĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtare mehia macio maitũ. Tuyure gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ inya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa ndirũnaga ta ndĩmwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega. Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũrũagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Gocai Mwathani wa theru. Tumete iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai. Haleluya gocai Mwathani wa theru namo mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Mwathani nĩatũhonokirie marakara matana kinya twerie karani na unemi gocai Ngai witũ gocai. Haleluya gocai Mwathani wa theru namo
Tuikare thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩrĩa rĩgũtongoria. Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩkuoneka Mathayo 19. Ibuku rĩa mũtheru Mathayo chapter 19. Na tũgũthoma kwambĩrĩria hau 13. Namba cia kĩanda nĩ 11:27. 1127. 13 ikuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha tũigĩrĩre moko na ahoe. Nao arutwo magĩkania arĩa matũrehete. Nowe Jesũ akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Nake Jesũ agĩtũigĩrĩra moko, agĩcoka agĩthiĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia Marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Mama, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ithuothe tũrũgamĩte na igũrũ tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru, tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, rĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta rĩu ithuĩ twĩ arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Twanathomerwo ihoya rĩa mũthenya, kwaya mũtũhe rwĩmbo hingo njega ya kũhoya, ibungo 2, na nĩgetha tũheo ihoya rĩa mũthenya. Hingo njega ya kũhoya ya njara ya Ngai, nĩrĩo ndĩmo twaragĩrwo mabataro makwa mothe, nĩrĩo
tũkũrĩa nĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 481 page 481 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya mũthenya wa kiumia wa 17 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Page 481. Ngai we mũthamaki witũ na mwendi twana nĩ ugĩte atĩ andũ othe arĩa makagaya ũthamaki waku magĩrĩire mehananie na twana. Tũhingũre maitho na ũtũme wĩtĩkio witũ wĩhande wega na tũgwathĩkĩre. Ningĩ twĩtheme kũhenio nĩ ũtonga wa thĩ ĩno na makĩria tũkue mũtharaba na tũkũrũmĩrĩre tũrĩ ehokeku tũtegũcoka na thutha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Ithuothe tũnyitanĩre karatathi 31 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera twakwĩhoka rĩrĩa tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaragia kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũgĩrĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere kũhoya karatathi 33 tũhoye Ngai atũhe wega wake. Karatathi 33 ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũmweru, tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati o na ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani aroheo ũgooci. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũrũgame na igũrũ na magũrũ maitũ na nĩgetha twĩte gĩkundi gĩa kũgocithia manyitanĩire hamwe na kwaya tũgoce Mwathani tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Na twarĩkia hau mũndũ gwĩtwo Rĩrinda wa Gacũhĩ nĩ egũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya nĩgetha ahoere bũrũri witũ. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ mbere na mbere bũrũri-inĩ witũ na makĩria ona kanitha ona mĩciĩ itũ, na ithuothe agĩka ũguo na ithuĩ tũkorwo tũgĩtwara mbere ya Ngai na nĩgetha Mwathani atũigue. Gĩkundi gĩa kũinithia mũtiũke na kwaya, rekei tũmahũrĩre rũhĩ maigue magĩũka. Rosai Mwathani wa theru eniye utumete iria iriku rogendo rothiete gũthira twambate na mwĩrĩ wa Rosai Sai Ngai witũ Rosai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira eniye twambate na mwĩrĩ wa Roniĩ Mwathani nĩ ũtũhonokirie ithuothe tuciare minaka naria eniĩ marakara matanakinya tweherie ngararina remigocai gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ikaraga njathĩrĩirie thũmbĩ njerũ ĩna riri mũingĩ tarĩa tũmbo mamĩcũthĩrĩirie akiuma thĩna tari mũingĩ ndathiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli maremera Ngai mereirio itunda gĩtuke makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndathiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria njamba ciothe iria cia Mwathani ikĩroa maita merũ
Kwa
Mwathani Ngai mwene hinya wothe, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwerũ rwega ũtũhete tũke tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Ngai. Jehova Ngai nĩ tũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũrarĩtie ũtukũ wa nduma na watoka gũtwarahũra rũciinĩ wa mũthingu. Tũtarĩ ũndũ ona ũmwe mwega twĩkĩte, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ithe witũ wa igũrũ wareka tũkĩre mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũtingĩ take for granted kũingĩra mbavu gwĩthamba na kuma Ithe witũ wa igũrũ, atĩ tũtionete hinya waku. Nĩ tuonete hinya waku mũnene Baba, nĩ ũndũ ti-itherũ na kũingĩra mbavu Jehova Ngai na kuma kuo nĩ kĩama kĩnene Mwathani. Ona gũtambũrũka na gũka gĩikaro gĩkĩ Mwathani no ũndũ ũngĩ Jehova Ngai. Nĩ twagĩkũgatha na twakwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega. Tũgagĩkũhoya Ithe witũ tũrekere wĩhia witũ wĩ wothe, nĩ amu ti-itherũ nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ ma mũthamaki mwega. No ũngĩrora Ithe witũ ndũngĩhota gũtũrathima ona Baba. No nĩ tũragũthaitha ũtũrekere tu, ũtũrekere nĩ ũndũ wĩ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũciari Ngai. Na watũrekera Baba nĩ ũgũka ũkorwo hamwe na ithuĩ. Baba no tũrathime Ngai witũ. Jehova Ngai tũkĩririkanaga ciikaro icio tumire mũthamaki moritũ marĩa makomete kuo maingĩ mũno Ngai. No ona kũrĩ ona moritũ Ngai witũ nĩ tũkuonete Baba. Nĩ ũndũ twĩho na twĩ muoyo tũkĩmenya kũrĩa ingĩ makuĩte ona nĩ ũndũ wa ng'aragu Ithe witũ wa igũrũ. Na ithuĩ twĩho tũtikuĩte mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũkaneana ciana citũ moko-inĩ maku Baba, nĩ ũndũ ti-itherũ matukũ tũratũra, ti-itherũ nĩ kũritũ Ngai. Ti-itherũ aciari macũthĩrĩirie mateithio nĩ ciana, ũteithio Ngai witũ ũkaga. Ona aciari acio makaga ũteithio wa gũteithia ciana Ngai. No rĩrĩa Ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe mwene indo ciothe na we Ngai gĩtonga mũthamaki. Na gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩhoya Baba wage gũtũhe mũthamaki. Twagĩgũthaitha Baba ũke mĩciĩ itũ Jehova Ngai. Na irathimo iria ciuhĩte ici aciari mũthamaki mwega. Ona cia ciana citũ iria icuhĩte mũthamaki mwega ikũhwo nĩ ũrĩa mũru Baba ikaga gũtũikũrũkĩra. Rũciinĩ rũrũ Jehova Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcikũrũkia gwĩ ciana citũ Ngai. Na nĩgetha Jehova Ngai marutage mawĩra makaruta mawĩra mageteithia mũthamaki. Tũkaigua kĩeha Ngai nĩ ũndũ wa ciana citũ iria Baba ituĩkĩte ona cia kũnyua njohi. Atĩ o kĩndũ kĩrĩa ciona mũthamaki mwega igatuĩka cia gũikũrũkia Ngai. Igatuĩka cia kwĩrigwo mũthamaki. Baba na tũkaigua kĩeha Baba hĩndĩ ĩrĩa tũgũkora ingĩ ao me mĩtaro-inĩ Ngai. Woi tũriũkĩrie ciana citũ mũthamaki mwega nĩ ũndũ we wĩna hinya wa gwĩka ũguo Ngai. Tũriũkĩrie atumia aitũ Jehova Ngai arĩa merigĩtwo Baba na makariganĩrwo nĩ mĩciĩ yao mũthamaki mwega. Woi Baba tũcokerie athuri Ngai arĩa morĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me mĩciĩ mũthamaki. Athuri acio Mwathani Jehova Ngai kwĩna mĩciĩ ya single mothers ĩkuwe mũthamaki mwega. Arĩa matarĩ ũrĩa mateithagia Ngai. No we wĩ Ngai mũnene Baba nĩ ũteithagia atumia acio mũthamaki mwega. Ona ciana cia ndigwa Jehova Ngai no ciaku mũthamaki. Tũikũrũkĩra itũũra-inĩ ritũ no twĩke wega mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha waku mũtheru Ngai. Jehova Ngai kwĩna ndungata iria iragũtungata mũthamaki. Woi Baba twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcitheria. Na nĩgetha Baba hĩndĩ ĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ Jehova Ngai marĩa twakũhoya wa mũthingu gatuĩka wa kũmaigua Ngai. Woi tũrekere tũtherie tu Mwathani. Nĩ amu ti-itherũ twĩ gĩcicio gĩa kwĩrorwo nĩ akristiano aya aingĩ ũme gũkũ mũthamaki mwega. Tũiguĩre tha Baba. Ona o Jehova Ngai kwĩ moritũ marĩa mokĩte menamo Ngai. Twagũthaitha ũmaiguĩre tha Mwathani. Mĩrimũ mĩnene Mwathani ĩregeire mĩciĩ Mwathani. Harambĩire kũ Baba nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo Ngai. Na nĩ mbia iria gũtarĩ. Jehova Ngai wĩna hinya wa gũkũmithia ndaimono ĩyo ya mĩrimũ ya kansa Mwathani. Baba wĩna hinya wa gũkũmithia ona mĩrimũ ya cukari. Ona kũhaica gwa thakame Mwathani. Ona ikuũ cia haraka Jehova Ngai rĩ, we nĩ ũcinyitagĩrĩra. Tũnyitagĩrĩre mũthamaki tũrĩ ithuothe mũthamaki mwega. Na makĩria Baba ũikare ũtwarahũrĩte. Na nĩgetha mahinda me mothe Mwathani. Atĩ o thaa ĩrĩa Jehova Ngai witũ ũngĩtuĩka no ũke. Jehova Ngai witũ gũtikanagia ũmwe witũ Ngai. Ũgatuĩka wa gũtiganĩrio Mwathani. Tũgakĩneana athuri a kanitha moko-inĩ maku. Tũkaneana banja Ngai. Tũkaneana evangelist ona leaders othe mũthamaki. Ikundi ciothe citũ mũthamaki cia kanitha ũyũ witũ rĩ. Tũracineana kũrĩ we. Makĩria tũkaneana ciana icio cia Sunday school Mwathani.
iria Mwathani ikoragwo i plain itarĩ kĩndũ ciandĩkĩtwo ona kĩnini Mwathani. Twagĩgũteithia nĩ ũndũ wa arimũ a Sunday school Mwathani, Baba mateithagie nĩgetha Jehova Ngai wa mateithia ciana icio Baba, ona aciari matekũmenyana nawe makainũka magathiĩ kũruta aciari acio, na titherwo na ciana cia Sunday school ciana tũma aciari magarũrũke na magũcokerere wa mũthingu. Ngai witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ o harĩa arĩ. Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima, ũmuonekanĩre na nyũmba yake mũthamaki mwega. Marĩa mothe angĩkorwo ehĩtĩirwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani twakwĩra ũmwehererie, mũthererie Mwathani, ũmũhithe ũhitho-inĩ waku harĩa atangĩonwo nĩ thũ wa mũthingu. Jehova Ngai tũkaneana ona area deans othe, archdeacons mũthamaki tũramaneana moko-inĩ maku. Mũbishopu witũ onake rĩ ũrĩa wĩna wĩra mũritũ mũno mũthamaki mwega wa diocese ĩno itũ rĩ, muongagĩrĩre hinya o mũthenya Ngai, na nĩgetha ahote kũmĩtwarithia na mbere. Kanitha wothe Baba witũ wa thĩ wothe wa Anglican twauneana moko-inĩ maku mũthamaki, na nĩgetha ũhotage gwĩtiria nditi iria ingĩũka ciumanĩte na kũrĩ ũrĩa mũũru Ngai. Baba mwega nĩ tũrakũgatha nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai ũrĩa ũhete thayũ Mwathani, ona thutha wa gĩthurano kũrĩ ona thayũ mũthamaki mwega. Nĩ tũrakeneana President Ruto na mũnyinyi wake, ona arĩa othe Baba mekũrutithania wĩra nao moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha Baba ũtuĩke wa kũmahũthĩra arĩwe mũthamaki mwega. Baba titherũ tũtingĩaga gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, ona kwĩna ng'aragu ĩyo nene ũguo ĩkuo Ngai rĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũturĩria mbura ya kĩrathimo wa mũthingu. No nĩ tũraregana Baba ndũkae gũturĩria mbura ya munĩko mũthamaki mwega, nĩ ũndũ titherũ mahiũ maitũ nĩ mahũtĩte, nyamũ cia gĩthaka iroka gũcaria irio mĩciĩ mũthamaki mwega. Ririkana andũ acio mũthamaki acio mahũtĩte mũno Mwathani. Ithuĩ tũtihũtĩte itũũra-inĩ ritũ, no gũtingĩaga ũmwe erĩ atatũ Jehova Ngai mena ng'aragu. Tũhutie twagũthaithana nĩgetha tũtuĩke a kũnyitanagĩra nao Mwathani na kũmateithia Baba, ona gũtambũrũkagia moko maitũ nĩgetha tũheane Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Baba, ona rũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai ndĩramũneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ithe witũ ũtuĩke wa kũmũharĩrĩria wega Ngai, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai na gĩtũteithie mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Twakĩneana guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku we Ngai makenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu Nakone
turumekangai. Akristiano rekei turugame. Akristiano turugame tutambũrũkĩrie moko maitũ. Akristiano aya marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 tumetĩrie kĩrathimo. Jehova arokwamũkĩra mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake haamũre, agĩgũtirĩrĩre arĩ o kũu Sayuni. Aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta, o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, na tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai tuohe ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũhoete. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ndungata ici iturĩtie maru haha mbere Ithe witũ wa igũrũ, atĩ ti-itherũ kwĩ maũndũ macio makũmenyithĩtie gũkwĩra na nĩ ũmoĩ Ngai. Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũmahingĩria Baba. Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũmakanĩria cianangi Mwathani. Jehova mĩhuko yao Jehova ũrotuĩka wa kũmĩtuma, na nĩgetha kĩrĩa macaria Jehova Ngai gĩtigatuĩka gĩa kũhorokera na gĩgathiĩ Mwathani. Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũmathĩra ciana ciao Ngai witũ, na ona tũcũcũ twao nĩ amu ti-itherũ mahoya macio me haha naya maturĩtie maru haha. Jehova Ngai kũrĩ marĩ o haha Jehova Ngai na marĩ o na macira mũthamaki mwega. Twagũthaitha gĩcunjĩ kĩu makũrutĩre gĩa 10 mũthamaki mwega. Jehova ũrwetĩkĩra kũmaiguĩra tha na ũmahingĩrie maũndũ macio mothe makũhoete mũthamaki mwega. Jehova Ngai nĩ kũrĩ marahoya nĩ ũndũ wa mawĩra ma ciana ciao. Jehova Ngai gwĩ tũcũcũ twao tũmwe tũrĩa tũnyuĩte mũno Mwathani, no mahandĩte ihoya rĩu kũrĩ we mũthamaki mwega. Ũrotuĩka wa kũmahingĩria mũthamaki, nĩ amu ti-itherũ ti kũgĩa magĩte na nyingĩ Ngai nĩgetha makũrehere ici marehe Ngai, no nĩ ũndũ nĩ magũtĩĩte na magũkwenda Ithe witũ wa igũrũ. Ũrokĩmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ mũthamaki mwega, na nĩgetha Baba monage ũteithio Ngai witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathimĩra wa mũthingu, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekwenda kũhingia ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mwega matuĩke wa makũhinga nĩ ũndũ wa kue Jehova Ngai. We ũiguanagĩra tha Baba, no kahingia ũrĩa Jehova ngoro citũ ciĩrirĩirie twakũhoya twĩna wĩhokeku. Nĩ ndakĩmaneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ maku wa mũthingu, na nĩgetha marathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Tũkũnyita ũgeni andũ arĩa marakũngũagĩra birthdays na anniversaries wiki ĩyo ĩthirĩte, ona kana ũmũthĩ mwĩ karibu sana. Nĩ tũkimainĩre. To you, happy birthday to you. Birthday dear Wanjohi, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Noti. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Mwathani wĩyore ndungata ici ciaku Mwathani. Maitũ witũ egũ celebrate birthday ya mwana wake ũgĩtwo Jeremy high school thaa ici Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũrathima na kĩrathimo kĩa mwana,
ona makiria gutuma akungwire birthday yake umuthi kimurathime no muhe ũgima wa mwĩrĩ ona kũu cukuru agĩthoma muhe ũgĩ mũingĩ Ngai ona kahĩ gaka Jehova kahe haha gaturĩtie maru Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ ũkahete mĩaka 8 Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci ona makĩria nĩ ũndũ wa aciari ake kũmũrera ona kũmũkinyithia hau akinyĩte thiĩ na mbere ũkĩrathima mwana ũyũ Ngai no muhe mũtũrĩre mũnene na mũthaka Ngai reke amũkĩre kĩrathimo gĩaku Jehova kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha nĩ tondũ twahoya ũũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday To you, Happy birthday. to you, Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Ndarikania kwĩna andũ moete bahasha cia extra mile aĩkorwo wĩnayo kindly rũgama na ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha ũmĩrehe haha kĩgongona-inĩ tũheo rwĩmbo o magĩũkaga. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, oh Baba twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu, twasema twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, oh Baba twasema asanti, oh twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, oh Baba twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku igũrũ ya mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici iturĩtie maru mbere yaku arĩa metĩkĩrĩte kũigua mwĩto wa tuinĩ wa gwaka cathedral na makaruta indo ciao nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa ũhoro ũcio Mwathani mena mabataro ona mahoya marĩa mahoete thĩinĩ wa ũhoro ũcio Ngai nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwaria na ngoro ciao ona meciria mao na ũkamahe mweke wa kũhingia itanya rĩu ithe witũ mũtũra muoyo. Twaneana mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku nĩgetha nĩ ũndũ wa ũguo mekĩte Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmeka wega. Ririkana mabataro mao Mwathani ithe witũ wa matu nĩtũĩ atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Wĩtĩkĩra kũmahingĩria, cemania na mabataro mao Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Na Mwathani watuĩka nĩ yao no tũrĩkũgocaga na tũgakumia rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Ngai nĩarĩtũrathimaga Arathime mĩgũnda itũ twamũkĩra nawe. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathima
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Nĩ hatukana koguo athuri akantha mũgĩtara mũkũrora hena mamaikia mahoya haha na arĩa angĩ haha, koguo nĩ mũgũcirora ũrĩa ciakĩhana. Rĩu tũnyite kwaya itũ geni moke mena teacher Seri nĩgetha gĩtwĩre ũrĩa marakĩiguire mahotana kũrĩa Ndũrarua na makĩine rwĩmbo magoce Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũkĩmahũrĩra rũhĩ magĩũka, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Na arĩa moĩ kuga ngemi tũciuge. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai ĩni gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa ĩni me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai ĩni gũtirĩ tawe. Ĩni we nawe wiki wagĩrĩire, we nawe wiki ngũinamĩrĩra, we nawe wiki mũnene wa itha, ndakũbararia ĩni na ndakũgoca. Ĩni we nawe wiki wagĩrĩire, we nawe wiki ngũinamĩrĩra, we nawe wiki mũnene wa itha, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Kanitha Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ gũkena tũkenete mũno rũcinĩ rwega, nĩ gũkorwo Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania. Ti wĩra wa tũhũ tũrutaga haha burĩ, ona tũgĩũkaga kũgoca Ngai na kũmũkumia na kũmũinĩra haha. Nĩ tũkoragwo na macindano, ndamwĩrĩte Sunday twĩna moira, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũrahotanire class itũ, tũroka namba ĩmwe, kĩu nĩkĩo gĩkombe people nĩ anyita. Na ndĩrenda mũimagine kwaya ĩno tũracindire twĩna arũme erĩ tu. Nĩ mũrakĩona mama Njaũ haha nĩwe ũrarĩ base wika, nĩ mũrakĩona mĩaka yake, gwĩcia nĩ mũrona ona mũgambo ndũraima mũno, no ũraimire nginya adjudicators maramaka. Mwena ũngĩ twĩna people wika, koguo mũhũrĩra irũĩ please. Ainaga tena, mama Njaũ akaina base. Na mũimagine twakua gĩkombe. Ta imagine korwo twĩna ta arũme atano haha na angĩ atano a tena, ona ndiũĩ tũngĩkua kĩrĩkũ, tondũ ona nĩ kũmaka mangĩkĩmaka. Na nĩ mũĩ wega nĩ twatũre tũcindaga, ona kanitha wa Kabete waigua mwĩmuto nĩ ĩrathi makamaka. Mwarimũ atindaga akĩnjũria tũraina atĩa. Please, nĩ ingĩmũhoya mũno nama ndĩnyihĩtie. Arũme, ona waremwo nĩ gũka thaitha mwana waku oke, tondũ twĩna ciana ci mũciĩ, anake mangĩhota kũina, ona inyuĩ athuri, tũkaga Tuesday na Thursday peke yake, na tũkaga ithaa rĩmwe, na tũkĩrĩtie mũno tũgathiĩ ithaa rĩmwe na nuthu. Biũ ũngĩcarĩria tu Ngai, ithaa rĩu rĩmwe, mathaa merĩ ũguo matatũ wiki ĩmwe, na makano akũrathime na gwĩke maũndũ manene. Arũme ndamũthaitha mũno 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 mũno. Hau ũthiaga, tigaga gũthiĩ Tuesday hwaĩ-inĩ na Thursday hwaĩ-inĩ, ũke tũgoce Ngai, tondũ kũrĩ aini aingĩ mũno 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 gũkũ. Kwĩna arũme aingĩ ona kwao nĩ aini. Koguo ũka wĩke atĩ taranda yaku haha na nĩ tũgũkena. Tũrakenire mũno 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 nĩ gũka namba ĩmwe, tũtirĩga gĩkombe tondũ kaingĩ ona tũtikoragwo na aya. Maiguaga nĩ mahotwo nĩ maremwo magatiga. No this time nĩ mareyũmĩrĩirie ona marĩ erĩ o ũguo, na tũrahota gũkua gĩkombe. Ngai twamũrathime.
mahuriro ruhiro wega pio mundu igua wega muno agitungata andu marahotana agitungata andu marathie na kuma goka na ngoga koguo ningenete nitukenete ithuothe na Ngai aturi athondekete migambo yo yanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na mutikana noge ni guka practice mwarimu thengio muno Ngai amwike wega. Sunday mutungatiri ni akamuhoera tondu niguo kwagiriire na tugikungwire twi hamwe. Ihinda riri ni ngwita mundu gwitwo DK church warden witu na nigetha tutwarithie hau hangi na mbere. Kanitha muriega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nyambe ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire tũhoe hamwe na tũkĩrathimwo hamwe. Ngwenda kũmwĩra mũtungatĩri ndarĩ gũkũ ũmũthĩ ona nĩ mũgũkĩrĩtwo no kũndũ gwĩtagwo Kagwe. Kagwe nĩguo kanitha ũrĩa twaheirwo ũkorwo wĩ sister itũ na nĩ tũkoretwo tũmarekereirie mũno tondũ kuma rĩrĩa twagweteirwo Kagwe nĩyo sister itũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũthiĩte no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmuonithagia ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩceraga ona korwo nĩ departments ikwambĩrĩra ona ithuĩ no tũrĩgĩcoka tũthiĩ. Ngwĩciria nĩkĩo mũtarona Mũmatha Union gũkũ tondũ nĩ egũtwarĩte mũtungatĩri mena Leader Grace na andũ angĩ atatũ ũguo. Kaũndũ karĩa ndĩnako mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ndĩrenda kũmũririkania ũhoro wa itega rĩa kanitha mweri 13. Nĩ twĩbangĩte na nĩ tũrenda mũingĩre programu-inĩ ĩyo tondũ athuri othe a kanitha nĩ ageni. Mũtungatĩri nĩ egũthiĩ akĩmuonaga nĩgetha twĩongerere. Sunday nĩ tũgũtanya nĩ mũgũtũhe list. O itũra tũratanya rĩtũhe ageni 15, Gĩtuamba 15, Rũriĩ 15, Njathainĩ 15 na Gathangari 15. Koguo nĩ tũreciria hihi by Sunday atongoria a zones icio nĩ mũgatũkĩra na marĩtwa mau no mũtungatĩri nĩ agatwĩra ũrĩa tũgwĩka Sunday. Please mũigue mũiyũrĩrĩirwo nĩ wendo mũthenya ũcio wa Sunday tukĩheana na tukĩrutĩra andũ arĩa magakorwo marĩ ageni. Kaũndũ kau kangĩ ngwendaga kũgweta nĩ ũhoro wa Jumaine 1 hour with God. Mũndũ ũrĩa ũgatũhunjĩria nĩ Archdeacon witũ. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmoke mũthenya ũcio mũno nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ĩ haha twĩtaga ya Solomon. Nĩ ndĩramwĩrĩte o rĩngĩ mwako wa kanitha ndũtharagio ũtambĩte kuohorwo. Koguo Archdeacon Tuesday nĩ agoka atuohorere nyũmba ĩyo ya Solomon nĩgetha tũhote kũmĩeheria twanjie project ĩrĩa twamwĩraga ya boardroom. Audit nĩ ndagwetete haha na ngĩmwĩra nĩ tũgwĩka audit mweri ũyũ. Ndĩgũkĩra mweri 22, ndĩgũkĩra mweri I think ndĩgũkĩra mweri 23. Nĩ tũngĩthomire ũmũthĩ tondũ ĩtiarĩ no mũtungatĩri tondũ ndoima kuo tuona nĩ wega ĩgathomwo Sunday ekuo nĩgetha tũtwarane hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa gwenda kũgweta ũhoro ũcio wa Vicar's Day ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Vicar's Day. Kindly mũsupport ũhoro ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa mekuo. Na no wega njokerio na ni kwaya ngatho
nĩ ũndũ wa gũtũma kanitha witũ rĩu wanjie kũgwetwo on a different forum. Nĩ tũgwetagwo mũno nĩ ũndũ wa ũheani witũ na kũheana gwitũ, no rĩu this time rĩu tũracaina mwena-inĩ wa rwĩmbo. Mwarimũ wa kwaya nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, na andũ a kwaya makeheana na njĩra nene mũno, na kiumia to nĩ mũthenya wao, kindly mũkama support na njĩra nene nĩgetha mathiĩ makĩongagĩrĩra tũmaũndũ tũrĩa mekwenda. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũhoro ũcio wa gũkorwo rĩngĩ hena maũndũ matacokete gũtũkinyĩra, na no wega andũ a itũũra please mũtũnyitĩrĩre na gũtũmenyithagia maũndũ marĩa mekuo. Ta rĩu thaa 8 ya ũmũthĩ nĩ kũrĩ mahoya harĩa njatha-inĩ kwa maitũ wa Wachira, na tũrahunjĩrio nĩ Njenga. Njenga nĩ evangelist witũ gũkũ, mũmũĩ Joshua, no niĩ ndĩmwĩtaga Njenga. Nĩwe twĩ nake thaa 8, na nĩ wega twathi mahoya-inĩ tũmũhe support. Koguo nĩ wega tũngĩhota thaa 8 tũthiĩ kwa nyina wa Wachira. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngwenda kũgweta nĩ ũhoro ũcio wa boardroom. Mũngĩrora harĩa mũgĩka atĩ mũkiuma mũrango-inĩ, boardroom ĩyo nĩ njurie hau ĩna bana, tũgwĩciragia Solomon nĩ ekũhota kũ-project. Sawa, nĩ ĩra-projectwo tondũ mbica citũ ihana ũguo. Ngwenda kuga wĩra ũyũ wĩ mbere itũ nĩ witũ, koguo tũũnyite na njĩra ndiku na njĩra nene nĩgetha mwaka ũyũ ũrĩke na ũgĩtwarane na kanitha witũ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmũhoere Ngai ahingie wendo wa ngoro cianyu. Asanteni sana. Thank you. Nona tanaikara thĩ tũkwenda rĩu tũingĩre gĩbindi kĩu kĩa Vicar's Day arĩ o mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa agũteithĩtie na ũrĩa ũbangĩte gũka gwĩka na ũrĩa ũbangĩte kũrehere Ngai twĩharĩrie na nĩgetha tũtwarwo gĩbindi kĩu na ndagĩka ta 5 ũguo. Ũmũthĩ ngwenda tume gũkũ mathaa marĩa magĩrĩire. Sawa sawa. Okay. Kanitha mũrĩega. Ũmũthĩ ũtũguo mwerwo nĩ Church Warden. Ũmũthĩ nĩ Vicar's Day, mũthenya ũrĩa twandindĩkĩtire kũhũraga njeki kanitha. Nĩ ngũria na gĩtĩo kana hihi he mũndũ weyandĩkithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni. Hihi twĩ nake mũndũ weyandĩkithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni? Okay, oko hatikĩrĩ o ta ũrĩa tũgĩkaga tũkũruta na matũũra, no andũ arĩa megũtwanjĩrĩria nĩ athuri a kanitha. Ũndũ ũcio athuri a kanitha ngũmũria na gĩtĩo mũke. Asante Bwana Kĩbara, Bwana DK, Bwana Kabuthia, Bwana Kahoro, Bwana Karaja. Asante. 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 Athuri asante. Asante Bwana Kaigai. Okay. Rĩu gũthiĩ kwĩ matũũra na ngwanjia na Gĩtuamba. Gĩtuamba yothe, athuri na atumia othe. Gĩtuamba. Mũtigakĩndekereria haha. Gĩtuamba, athuri na atumia othe. Asante baba, asante Biuta, asante Charo.
Gituamba. Asante. Okay, asante. Karibu, asante. Okay, karibu, asante. Eugi watigara wa Gituamba. Okay, tugithie Jathaine athuri na atumia Jathaine. Okay, asante Bwana Charles. Oh, karibu, asante Bwana Junge, asante. Jathaine. Okay, riu twi Gathangari. Oh, asante Bwana Joe. Asante. Karibu, asante. Okay, asante. Okay. Riu twirorie. Athuri na atumia rorie. Okay, asante. Karibuni, asante. Rorie, ni mathira. Okay, overseas. Diaspora. Overseas. Ni mathira. Ikwahota gukorwo kwi mugeni ungi tucereire kahinda gake mugeni ungi. Okay, asante. Na nisi yakwa ndaikiikia. Ndamucokeria ngatho inyuothe ni kunyitira muthenya uyu wa Vikas Day nigetha kanitha ithie na mbere. Asante. Thaikio inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra kũrutĩra Mwathani na makĩria nĩ gũtũma kanitha ũyũ ũthime Ngai amwĩke wega. Rĩu nĩ ngũria Kaigai oke nĩgetha ahoe nĩ ũndũ wa indo ici. Tondũ rĩmwe nĩ tũcirutaga tũkaga gũcikomiti mbere ya Ngai most rĩrĩa tweka ũũ na nĩguo irute wĩra Ngai ũrĩa ciagĩrĩire. Rekei tũrũgame na igũrũ akanitha wothe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we. Nĩ twakũgatha Mwathani ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku cia gũteithia development ya kanitha ũyũ Mwathani. Twacineana moko-inĩ maku nĩgetha gĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũcirathime. Na arĩa maruta Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega na kũmaririkana mabataro-inĩ mao mothe ithe witũ mtũũra muoyo. Nĩ twakũgatha Ngai tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi, gĩtũrathime na ũtwĩke wega.
tondu wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Tũrũgamĩte ũguo heo rwĩmbo na nĩgetha tũrehere Ngai mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Coka mũhuko-inĩ waku, waleti-inĩ yaku, kĩbeti-inĩ, ũrutĩre Ngai kĩrĩa ũkire kũmũhandĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe ithuothe. Tũheo rwĩmbo. Maga rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. We Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe mũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtuonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩroreme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Tũtigia meneni atwehererie, twamũtegera na wendo. Aramu witũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku. Ciaheanwo na ngoro ĩmwe ĩyendeire, na nĩgetha cithi wĩra-inĩ waku Mwathani wa gũkũria injiri. Nĩkĩo nĩ twacineana moko-inĩ maku Mwathani, twatuĩka wa gũcirathima, ririkana mawĩra marĩa marutĩtwo nĩgetha cituĩke cia kuoneka. Na ririkana iria ciatigara mĩhuko-inĩ, Ngai witũ wa matu-inĩ, ũtuĩke onacio wa gũcirathima. Mawĩra ma biacara, mawĩra ma kwandĩkwo na mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte, twamaneana moko-inĩ maku. Twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkorwo kĩ mawĩra-inĩ macio. Nĩ thengiũ, ũngĩgatũhe kĩndũ tũrĩũkaga na nyũmba yaku nakĩo, nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũgakwambararia. Twagĩtiga moko-inĩ maku rĩu, o mau mega na mehinya na metha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Amen. Amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩria thitho citũ cia ngoro, hĩndĩ-ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria.
Hĩndĩ ĩyo akĩreherwo twana nĩgetha tũigĩrĩre moko na ahoe, nao arutwo magĩkania arĩa matũrehete. Nowe Jesũ akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Nake agĩtũigĩrĩra moko, agĩcoka agĩthiĩra. Twakũgatha Mwathani ũndũ wa mahinda maya watũhe, twarie ciugo ciaku. Tũrathime Mwathani tũkĩigua mũgambo waku, hũthĩra ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire kwarĩria andũ aya magomanĩte haha ndungata ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmarathime, ona niĩ ũndathime, na nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Karai thĩ. Njĩtagwo Kaigai, nĩnjũĩ nĩ mũkĩnjũĩ, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ arangenia na rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ amenyereire na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Bwana asifiwe. Njenga, ndaigua ĩtagwo Njenga, nĩ atwĩrire tũgeithanio ũguo, no na rĩu ũngĩgeithia your neighbor githĩ ti wega? Bwana asifiwe. Kahoro ndũrageithania nĩkĩ? Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mwaka wa magegania, na mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ. Na kuma rĩrĩa twahingũrire Januari nĩ tũkoretwo na themes iria tũkoretwo tũgĩthiaga tũkĩaragia. Mweri ũyũ ũrathirire ũrarĩ mweri wa gwĩcokera na gwĩthuthuria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na mweri ũyũ wa Oktoba nĩ mweri wa gwĩcũrania ũhoro wa ciana. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo twathoma ciugo icio, mũngĩrora haha igũrũ, haha harĩa mweri wa Oktoba wandĩkĩtwo nĩ mweri wa gwĩcũrania ũhoro wa ciana. Na rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ ngwaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrakĩhoya Mwathani andeithie ũhoro wa kĩ? Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ministry nyendete ya ciana, na ciana nĩ ingenagia, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa rĩrĩa ciana irathomithio, ũciĩre sit down, ciana no gwĩka atĩa? No gũikara cikaraga. Stand up. Rĩu ingĩmwĩra stand up, sit down, ũkwanjia kũnjũria, nĩ ũratũnogia wewe, ũgĩtwĩra tũrũgame tũikare tũthiĩ tũrũge. Wamera clap, ona gwĩka atĩa? Ona kũhũra mahũraga. Na nĩ nyonaga mũtũrĩre wa mwana nĩ mũtũrĩre wa magegania mũno. Na ngwĩciria nĩkĩo Jesũ oigire, arĩa matakahana ta twana matikahota kuona ũthamaki wake. Tondũ mwana ndarĩ ũndũ ũmũthĩnagia. Bwana asifiwe. Mwana ndarĩ ũndũ ũmũthĩnagia ona ũmwe. Na I wish no tũhote gũikara ta ciana maũndũ-inĩ maitũ. Mwana akĩmenyaga baba wa weho, mami wa weho, ona we no gweteretagĩra ranji ĩkinye, agathiĩ akoiga nĩ ndoka gwĩka atĩa? Kũrĩa ranji. Na ndamakaka, we thiĩ ũcarie matharũ, ũcarie ngima, wĩbange, we ndakoragwo na rĩu. Na ciugo ici twathoma, toguo ndamũcokerera, iroiga na andũ makĩmũtwarĩra twana, na arutwo ake magĩka atĩa? Makĩmũgiria. Bwana asifiwe. Magĩtũgiria, makĩmagiria. No Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Tirekei twana tũke kĩ? Kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria. Na hau mũhuru akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana taũ twana. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩruta kuma kwĩ mũtũrĩre wa mwana? Ũmwe nĩ toguo ndamwĩra, mwana is yani faith. Mwana we nĩ mũndũ wa gwĩtĩkia. Mwana ndarĩ maũndũ maingĩ, etĩkagia maũndũ mothe, na ndamakaga ona wamũkora akĩgaragaria kũrĩa. No ithuĩ andũ agima nĩ tũgĩaga na maworries maingĩ. No Mwathani endaga tũikare taũ? Tũikare taũ? Tũikare ta ciana. Rĩu ũngĩra athuri maikare ta ciana,
we tiga guthaka na ithuĩ we ithuĩ wa Kamau tiga guthaka na ithuĩ athira tuikare ta ciana ingĩra ciamani aikare ta mwana Kamau kĩhunjio gĩa kũmũthĩ gĩtiraingĩra no Mwathani endaga tuikare ta ũ tuikare ta ũ simple no worry life tondũ onokorwo nĩ kũhoya atwĩraga nĩoĩ mabataro maitũ ona tũtaneka thĩa tutanamagweta ona ũgĩũka harĩa Mwathani nowe kũmenyaga nĩ ũrĩhoya mbia nĩ ũrĩhoya wĩ mũrwaru wĩna bata wa wĩra maũndũ macio mothe nĩ amoĩ na kĩrĩa endaga tu nĩ ũmacommit ũikare ta kana karĩa kamenyaga atĩ baba wawe kuo na gũtirĩ na thĩ gũtirĩ na story gũtirĩ na thĩna mũingĩ twĩrute ũhoro wa mwana twĩyũrie nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta nake na twĩyũrie atĩrĩrĩ tũranie atĩrĩrĩ toguo Mwathani oigire ithuĩ nĩ tũgiragia ciana ciũke kũrĩ ithuĩ ciũke kũrĩ Mwathani tondũ Mwathani niwe Mwathani wa twana na hihi ndiũĩ ka no wĩcirie maũndũ marĩa hihi magiragia we wana contribute kugiria mwana oke kũrĩ Mwathani he video ĩracirculateaga ya mũirĩtu wandĩkĩtwo wa wĩra na akoya kana agakoera kĩmũtĩ kĩnene ũguo akahũra agacoka agakoya na igũrũ agakinyanga warora video ĩyo ukaigua gwĩthithimũku Bwana asifiwe no rĩmwe rĩ no twage kũhũra ciana na rũthanju rũnene ũguo na rĩngĩ tũmahũre na kĩ na kanua gaitũ rĩrĩa ũgwĩta mwana waku ng'ombe rĩ Bwana asifiwe na ndarĩ hĩa no ng'ombe nĩ irĩ hĩa na mwana waku ndarĩ kĩ no ũyũ ũkamwĩta kĩ ndarĩgua andũ magĩta arĩa angĩ ngui ciana ngui na mũthuri ũmwe na nĩagĩtirwo agĩthomithagia mwaka oiga atĩrĩrĩ weta mwana ngui rĩ ũgakĩrora kana nĩkĩ kĩu kĩhana ngui harĩ we ũguo koguo rĩrĩa weta mwana ngui mwana ũcio nĩ anyitaga nĩguo ngwendaga kuga wamwĩta ng'ombe nĩekaga atĩa nĩ anyitaga na arimũ amwe mana discourage ciana na igatũra irigagia kĩrathi tondũ wa ciugo iria menaga ciana icio ũkamera we mũkĩgu mũno tene nĩmakĩragwo ũhana kwanyu andũ nĩmakoma kĩgu no thikũ icio ũngĩra mwana ũguo wona angĩgũtwara mbere ũkinye we ũmenye ũrĩa kũgĩkati koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgiragia rĩmwe ciana cithiĩ kwĩ Mwathani na Mwathani agĩtũteithie toguo twahoerwo ihoya ũmũthĩ tuhane ta ciana na tumenye ciana nĩ ibatarainio ta hũra mbica gwaku ko ũikaraga arĩ o wiki ĩyo wiki DK ta hũra mbica korwo Iva ndarĩ kuo kũgĩikara atĩa na Kamau ta hũra niĩ ko Kamau ndarĩ kuo Kabeto ndarĩ kuo we mwana waku ko ũikaraga kũu o wiki Bwana asifiwe na nĩ tũinaga rwĩmbo atĩ Hana atũraga arĩraga aheo kĩ mwana aheo kahĩ na akĩrĩra na agĩthiĩ mĩaka mĩingĩ kanitha-inĩ kũhoya kana nginya agĩkinya handũ akĩra Ngai atĩrĩrĩ Mwathani ũngĩkahe kahĩ nĩngagacokia nyũmba-inĩ yao ndui maũndũ maya rĩmwe nĩ tũhoyaga mũno na tũkerutanĩria mũno tũgĩe ciana no cioka ndui kĩa nĩ tũmakaga na ndũrĩ na ũhoro nyona ngĩona ndarĩ na story na ciana icio no ũngĩcokia meciria maku ũririkane nĩ wahoya Ngai akũhe mwana ũkahoya Ngai akũhe mwana akũhe kahĩ akũhe kairĩtu kũmwe ta rĩu setting iria tũkoragwo nacio ũtagĩte mwana nduonagwo wĩ mũndũ no rĩrĩa wagĩa Bwana asifiwe ukagĩa mũtwe mũnene ukanjia kũmistri mwana ũrĩkũ Bwana asifiwe
Koguo ona ithuĩ nĩ tũgiragia ciana ciũke kũrĩ Jesu o toguo arutwo arĩa tene mekire. Rĩu rĩ tũranie atĩrĩrĩ, Mwathani aratwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ciana. Koguo hena bata ithuĩ tũikare ta ciana. Wa kerĩ, turere ciana citũ na ũhoro wa ũngai. Rĩrĩa warehe mwana waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ agĩaga na time ya interact na ciana iria ingĩ ihana take, o ta ũrĩa tũmatwaraga baby care. Na hĩndĩ ĩmwe ndũgamĩte haha mĩaka ĩthiangĩte, ngĩra aciari atĩrĩrĩ, rĩrĩa warehe mwana akoragwo blackboard ĩtarĩ nyandĩke kĩndũ, ndĩkoragwo yandĩkĩtwo kĩndũ, no mũrehaga kanitha-inĩ andĩkwo kiugo kĩmwe tu, kiugo Ngai. Bwana asifiwe. Tiandĩkwo kĩ? God, kiugo God. Rĩu amwe nĩ metagĩrĩra nginya ciana inenehe imenye cooperate remote, cione andũ a wrestling, cione maũndũ agĩcoka gũka kũmũrehe gũkũ rĩ, already ena ũramwĩra Ngai nona kĩmũndũ kĩrĩa kĩa wrestling nĩkĩo arona, ũrageria kũmwandĩka Ngai gĩkarema kwandĩkĩka, tondũ nĩonete maũndũ maingĩ, akona andũ makĩhũrana ngundi na magĩka maũndũ macio. Koguo nĩ wega tũrehe ciana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai irutwo ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Kiumia nĩguo tũkomaga mũno, no kiumia nĩguo twagĩrĩirwo gũkĩra tene tware ciana nyũmba-inĩ yao ya Ngai. Na arĩa marĩ na ciana haha nĩ ũĩ Jumaine mwana akoragwo thukuru thaa ĩmwe, no Sunday thaa igĩrĩ akoragwo arĩ o toro, ndarĩ areka atĩa. Ngai agũteithie mũno. Na tondũ it's important, tondũ Mwathani oigire rekei twana tũke kũrĩ kĩ? Kũrĩ niĩ. Ningĩ tũreke ciana igĩe na mahinda na Ngai. Rĩrĩa mwĩna mwana mũciĩ, ũmũrute kũhoya. Na nĩũĩ ndũngĩmũruta kũhoya we ũtoĩ kũhoya. Bwana asifiwe. Koguo nawe nĩ ũkũhoera, onawe nĩ ũkũhoera hau. Na rĩrĩa moka okorwo nĩ kanitha-inĩ, nĩ makarutwo gũkũ nĩkuo tũrutagĩrwo maathani. We no ũremwo kũruta mwana waku, ndũkanaiye, ndũkaneke atĩa, no ũka kwĩ Warira, no ũka kũrĩ anyina Kamau na Faith, akarutwo ndũkanaiye, ndũkaneke ona. Wawageria kũmũruta mũciĩ ũkaremwo. Rĩu rĩ maũndũ mũgwanja marĩa mangĩtũteithia kũrera ciana citũ na ũhoro wa Ngai. Wa mbere nĩ kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Ti kwenda ũ? Love and honor God. Mwana waku we ũngĩenda Ngai, ona ndũgũkorwo na wĩra mũnene wa kũmũthomithia, nĩ arĩonaga Ngai thĩinĩ wao waku. Athikĩrĩria ũrĩa waragia na ũrĩa wĩnyihagia na ũrĩa okorwo nĩ rĩrĩa mwagĩa na kaũndũ goka ũgacokia ngatho, onake akũra. Tondũ Mwathani atwĩraga ũũ, menyithia mwana njĩra yagĩrĩirwo nĩ kũgera mũnyinyi, no nakũra ndakoima njĩra-inĩ ĩrĩkũ? Njĩra ĩyo. No ũkĩmũmenyithia, ũmũmenyithagia nawe ũgerete. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tũtiraria ũhoro wa ciana, wĩcie no ciana tũraria ũhoro waku we. Bwana asifiwe. Tũraria ũhoro waku we. Ũthondeke mũtũrĩre waku, nĩgetha na ciana ciaku ithondeke mũtũrĩre waku. Wa kerĩ, nĩ ũguo ndamwĩra, ũkenere ciana ciaku. Bwana asifiwe. Nĩ nyonaga rĩmwe tondũ kĩrĩ mũciari na kĩrĩ mwarimũ wa ciana ũguo, ũkona rĩmwe nĩ kũritũ. Ta rĩu no wakĩgĩire mwana disabled. Bwana asifiwe. Wagĩire mwana disabled, ũkaigua tiguo ngĩendire. But what is the way forward? Way forward nĩ gũkenera kĩu waheirwo nĩ Ngai. O ũguo kĩhana, Mwathani arogocwo. Kenera mwana waku ũguo hana. Kana na mũtwe mũnene, kana na mũtwe mũnyinyi, kana ndarĩ magũrũ, kana ndarĩ moko, o ũguo ũhana,
oguo hana umukenere. He muhunjia wirigite guka guku Nairobi umite Australia. Muhunjia ucio ndari na moko na ndari na maguru, but he's an international preacher. Bwana asifiwe. Ndari na moko na ndari na maguru, ndio ni mwamuonire oimite Australia, but he's a millionaire na ndari na maundu macio. Mwana ucio angiagire ku encourage ni aciari yake na bururi wao, ndangiatuikire uteithio ahote gutwara injiri thi othe, ndangiahotire. Koguo wende mwana waku oguo ari, na ni hokaga challenge tondu we ungiendire mwana waku atuike ndagitari no ke endaga kuina kwaya. Bwana asifiwe. Ungiendire mwana waku ari mage ngurwe no nake endaga gucora manyumba. You must love your children to oguo mahana, oguo waheirwo ni Ngai, umwende umukenere nigetha Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Wa gatatu, no mwaka tutuike andu faithful stewards. Mwathani agocwo. Tutuike andu ehokeku. Tutuike andu ehokeku kuri ciana citu. Tutuike andu ehokeku kuri ciana citu. Uhetwo mwana ucio murere, kuwa murigo wa kumurera. Bwana asifiwe. Tiga kwenda ati areragwo ni kijiji muno. Ungikiremwo no sawa, no Ngai akuhete mwana ucio umurere. Be a faithful steward kuriwe na njira ciothe. You must be a good example, utuike muhiano mwega kuriwe. Toguo ngumwirete horo wa kumwita ng'ombe, tiga kumwita ng'ombe tondu kwa na ng'ombe na ng'ombe iko ikiugo kayo niki ng'ombe ikiugo na mwaneko ko tiga kumwita ng'ombe, tiga kumwita ngui tondu ngui ina keji yayo no yakomaga bedroom gwake. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Koguo be a faithful steward. Na tene ria twagikurite twakoraga baba akiria tuirio turia twega na ithuĩ tugakiria thutha arikia. No riu thikũ ici we are in another society. Mwana waku endaga kuria thani tere uraria na endaga nguo njega tere urekira. Koguo utuike mwihoke. Koguo it is challenging. Ti uria ati twarekagiriria ciana. Wa kana ri no we Biblia-inĩ ri tigagai kurakaria ciana cianyu. Bwana asifiwe. Tigagai gwika athia kurakaria ciana cianyu. Geragia muno. Thimwe nituonaga ta ciana tari ciana itaga taramenya uria kurathi na mbere. Turamenya gatiramenya no ni kamenyaga, no kurega kagerega gukwira no ni karamenya. Ona waga kunya muno ndukirite gwa kunya no waga kunya muno ni kaiguaga na hau mami tamaka ni athi excess. Hau mami ni akira, hau ni akiria. Wakahura na marakara ni kamenyaga, na wakahura na njira ya kwagiriire gatirarega kuhurwo no wakiria ruthanju ni kamenyaga. Koguo do not provoke your. Bwana asifiwe. Tutikarakaragie ciana citu. Warakara tiga guitirira marakara maku kuri mwana waku. Mwahitania na muthuri guo, mwahitania na mutumia waku, tiga kwenda gutwarira mwana marakara macio. Thomithia ciana kiugo kia Ngai. Teach God's word to your children. Muhunjia ũmwe ndĩrathikĩrĩirie ahunjagia toria guku riu baraza la mawaziri rirakira njagwo na parliament agigĩtirĩrĩ nyina na ithe mama igagira presence ni memorize ciugo cia Ngai. We akiuga nioe ciugo all the short verses iria ciothe thĩinĩ wa Bible tondu ithe na nyina mamĩkaga sure ni memorize ciugo icio. Uguo John 3:16 akamemorize Acts 4 verse 12 akamemorize. Genesis 1 verse 1
uguo akamemorize Jeremiah 29 verse 30 akamemorize uguo ni njũĩ wĩ mũbango mwega igũrũ ya mũtũrĩre maũndũ macio mothe na ũngĩ ĩkĩhanania ũhoro ũcio na ũhoro wa gwaka nyũmba ĩngĩaga gwakwo foundation njega nyũmba ĩyo githĩ to ĩkarehe thĩna yaneneha kĩrĩa kĩmwe kĩragia ciana citũ ciathi secondary schools na ciathi universities nĩ tondũ matiũĩ kiugo kĩa Ngai mekoraga kũrĩa nĩ mathiĩ mafacwo nĩ maũndũ mangĩ no matirĩ na resistance matirahota kũrega kiugo kĩrĩa moĩ no kĩrĩa mathomithirio nĩ Warira na moima hau makĩanjia gũthiĩ disco makĩanjia gũthiĩ ũhoro ũcio wothe evaporate no ũngĩ take time wĩ mũciari gũthomithia ciana kiugo kĩa Ngai na gũthomaga kiugo kĩa Ngai na ciana ciaku na hau nĩho ndĩramwĩra to ciana tũraria ũhoro wacio tũraria ũhoro waku onawe ũgĩthoma kiugo gũtirĩ hĩndĩ mwana waku angĩthoma Bible nawe ndũthomaga koguo no mũhaka tũcenjie mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo muonaga tũgĩkĩrwo nĩ ũhĩndĩ tondũ ũhĩndĩ makaga nyũmba na magathondeka kanyũmba ka mahoya no hwaĩ-inĩ no mũhaka othe mathi hau marute magongona marĩa rĩu we wakinya ũkĩrĩa ũgakome ndũthiĩ ũgakome ona ndũngĩhoya na mwana waku. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndiramũboa no rĩmwe nĩ njiguaga tha mũno atĩ waimagaria mwana wamũtwara dunia na ndũnahoya nake ngaigua tha atĩ mwana oima thukuru wanjia kũmũkũma pocket money nĩ ũrĩire kĩ handũ hocokie ngatho atĩ mwana nĩoka na ndanakinywo nĩ bathi na ndanagwa thukuru manhole. Bwana asifiwe. Macio wagĩrĩire wambe ũguo ũcoke ũmũrie pocket money nĩ kĩ wĩkire rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mekwagĩra. Bwana asifiwe. Na urute ciana kũrũmĩrĩra Jesu na wa mũico na tiguo wa mũico be humble wĩnyihie wĩrute kwĩnyihia tondũ Mwathani oigire ũthamaki wa igũrũ nĩ warĩa mahana ta kĩ ta ciana. Rekei tũtuĩke ahonoku kũrĩ ciana citũ. Ũcokaga kũnegetha atĩ mwana waku nĩonwo akomete rũriĩ na we nĩ wamuonirie tondũ watwarire nginya mĩcuba ya njohi gwaku nĩ ta juice. Kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani atũteithie na agarũre ngoro citũ na agarũre mĩkĩre itũ ya maũndũ tondũ ciana nĩcio itũũra. Niĩ ona wona ndũgamĩte mbere yanyu he mũthenya ũmwe ndarĩ kĩ ndarĩ kana ĩkondia gĩkũrithe ũmũthĩ nĩ mũngĩrona wa kũmũhunjĩria. Bwana asifiwe. Ira ndĩronire kabica ka nyina wa Thairũ ahetwo makĩheo gĩkombe akenete mũno kũrĩa Ndũrarua. No nyina wa Thairũ kwĩ hĩndĩ arĩ kĩ ndĩarĩ kana na ko ndarerirwo wega na nĩchwo wega ihinda rĩu rĩtingĩrekire atĩa ndangĩreka ũguo areka ũmũthĩ. Ceri nĩwe chairman wa kwaya korwo na nĩ mwarimũ wa ciana korwo ndatrainirwo wega nĩ Jason mwarimũ Jason agana akamũringa ũguo akamũringa arĩ wa Gĩcoto akamũkomoria. Mwana sife Ceri ndagĩkinyĩte hau. Koguo twĩna wĩra mũnene wa kũrera ciana citũ na njĩra yagĩrĩire nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke bũrũri tondũ nĩ gũthiĩ. Bwana asifiwe. Nĩ gũthiĩ tũreka atĩa twana o twatene nĩ twatwarĩ Jesu na warutwo ma Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩkania nake akĩra manyina rekei twana
tũke kũrĩ niĩ. Twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri mothe, tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo. Nĩtũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo. Rekeni twana tũke kũrĩ niĩ. Mwathani wa twana ũtege matũ maku, na ũigue mĩgambo ya twana tuothe thĩ. Na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩkĩre tũthiĩ gwaku matu-inĩ ũtũre nawe. Chapter ĩno nĩ chapter nene mũno. Ũhoro wa ciana no twarie haha nginya rũciũ. No nyende kũmwĩra mwana nĩ kĩndũ kĩa goro, na mwana nĩ kĩndũ kĩa magegania. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire handũ Kesha tene, ndiririkana kana ona ndahikanĩtie, na mũhunjia ũrĩa wahunjagia harĩ handũ ta haha, na harĩ mwana warĩ harĩa harĩa igũrũ, na akĩra andũ mwana ũcio ũrona hau, anointing ĩrĩa nayo ena anointing nene mũno. Mwana ũcio akĩkũhutia ndokũgwa, na mwana ũcio akĩrehwo, na mũndũ ũrĩa ahutirie ũguo akaharagana akagwa. Koguo ciana nĩ ciguagwo nĩ Ngai mũno. Ona mwana waku no one ndũrĩ mbia na akũhoere no ũgĩe, ona gũkĩra we rĩngĩ wĩhoeire. Koguo rekei tũmenyere ciana citũ na tũciende na tũcitware kwĩ Mwathani na tũhane tacio. Tũhane tao, tondũ thamaki wa igũrũ nĩ wao, nĩ warĩa mahana tao, nĩ warĩa mahana ta ciana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Magathera hota njata ĩrĩa yake warie, noguo maga agĩthakara manage make. Twana tũtũ mwendete mũkũri, manage make. Mathero tajata ĩrĩa yake warie, noguo maga agĩthakara manage make. Mwathani agocwo kanitha rĩngĩ. Nĩ wandiũka ngwamba kwanĩrĩra kana kwamba gũcokeria mũhunjia ngatho, tondũ hau nĩ atwarĩrĩria tũrĩ arimũ Chalo wĩ mũira, mũraiga nĩ tũrarĩa ngũkũ na CBC no mũhaka tũthomithie, tondũ rĩu nĩ twĩrĩtwo twĩtie ciana ngũkũ, na mwana ndekĩruga ngũkũ na njage kũrora na nĩ ndĩramũhe marks. Hau nĩ twaiguanĩra. Nama nĩ mũtũmĩte ciana citwagĩre gĩtĩo. Tondũ ĩyo nĩ home science, na nĩ tũkũruga ta rĩu niĩ next week nĩ tũgatherũkia ngwacĩ. Rĩu nĩ mũra expect niĩ ngue mũgate, na ciana iria ndĩrathomithia tũgatherũkia ngwacĩ, na githĩ to mũhaka ndĩe na ndĩmonie ũrĩa kũa, no mũhaka ndĩmonie ũrĩa ĩtherũkagio, tũtheca na kahiũ tũrore kana nĩ hĩu, nĩ ngũgwatatirie. Home science no mũhaka tũthome. Niĩ ona ndirenda CBC ĩthire, ndaigua ĩngenetie biũ.
na ndiroetwo kiria panel ĩyo nĩ nguga niĩ ndĩgathire. Mwana waku amenyire gũtherũkia ngwacĩ rĩ, we ndũrakena ngĩmũruta gũtherũkia. Last week tũrafrayaga tũmatumbĩ, nĩ wona ii marafraire tũmatu ĩyo kwanja kĩrarĩ kĩgerio kĩa NEC, nĩ marafraire tũmatumbĩ. Rĩu karĩa karatherũkia karafraire wega nĩ ndĩrarũmire ndĩna mahĩtia. Gũtige gũtũcuka mbere ya ciana, inyuĩ mũratũma mage kĩrĩa tũmĩtugo tũu mena tuo. Tondũ rĩu rĩrĩa warĩrĩria mwarimũ rĩ, na mwarimũ nĩwe ngai yake, rekei ndĩmwĩre mwana oĩ mwarimũ nĩwe ngai yake ya kerĩ. Rĩu koguo rĩu ũmwĩrĩte ngai yake ti njega rĩ, rĩu ũra expect ona mũciĩ ikare atĩa? Mwathani agocwo, CBC ĩtũre. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni on behalf of mũtungatĩri na PCC. Hihi twĩna mũgeni tũngĩmũnyitire rũcinĩ, no rĩu nĩ tũcereirwo, no mathaa mothe no maũgeni. Ona ũthiĩte handũ ũkĩinũka githĩ ndwĩragwo karibu? Ĩ no wĩragwo karibu. Twĩna ageni arĩa matathomaga na ithuĩ materĩga ona ngiro nĩ aitũ, no twende kũma recognize. Ũmũthĩ nĩ wenyeji. Services, notices sorry cihana ũguo. 1 hour with God ya Tuesday ĩrĩ okuo, na nĩ twerwo tũngĩhota gũka no tũke, tondũ Archdeacon nĩwe ũgakorwo kuo mathaa no thaa ĩmwe nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Mothers Union nĩ mũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday, o fellowship yanyu o mathaa marĩa mũcemanagia. Citizen nĩ magakorwo mokĩte rũcinĩ thaa 3 gũthoma kuo. Nĩ mũrorio mũthi na mbere kwĩyandĩkithia na gũcokia ngatho, gũcokia mbahaca cia extra mile. Mũthenya wa mũico wa gũcokia nĩ mweri 23 mweri wa 10. Nĩ ndĩramũririkania rĩngĩ ũhoro wa mũthenya witũ wa kwaya Sunday, na rĩu nĩ Sunday ĩno ĩroka mweri 16, na nĩ ndamwĩhoire mũno ngĩmwĩra rita rĩrĩ budget itũ igũrũ hanini, tondũ nĩ tũragũra gauni ici njerũ kũringana na watho wa mũbicobu. Koguo nĩ ndĩramũhoya mũno mũno mũgetĩkĩra gũtũnyitĩrĩra, na tũkaririkanio mũthenya wa harambee ya kanitha witũ nĩ mweri 13 wa 11, na andũ metĩkĩre gũtuĩka ageni. O ithuĩ no ithuĩ tũgũtuĩka ageni through matũra-inĩ maitũ, tũkahoywo mũno mũno twĩyandĩkithie na twĩrutĩre, tondũ gũtuĩka mũgeni nĩ kwĩrutĩra kũnene. Notices icio ingĩ cihana ũũ, kwĩna Microsis Computer College. Microsis Computer College nĩ ratũnyita ũgeni gũthiĩ training ya computer skills, na nĩ yambirie mweri 3 October mwaka ũyũ. Nĩ rathiĩ na mbere na me harĩa Mwĩmuto Smart Business Center floor ya mbere room 14, na makandĩka hau nĩ computer. Magacoka makauga marathomithania na packages 10 cia computer na 5,000 tu. Ũngĩenda namba ciĩ haha, nĩ James ũrehete kĩmenyithia kĩu. ACK St. John's Mwĩmuto Youth na mareita Blast Family mena rebranding, makamũnyita ũgeni Youth Sunday na Cultural Sunday ĩrĩa gakorwo gũkũ gwitũ mweri 30 October. Na makaiga nĩ gũgakorwo na praise and worship concert. Thaa 8 nĩ gũgakorwo na praise and worship concert, makamia concert dubbed. Ningĩ makaiga worship encounter, nĩ kũgoca Ngai thaa 8 twarĩkia ũndũ marenda. Na makauga o ũrĩa manĩrire Sunday nĩ makaheana iheo 3 cia ũrĩa ũgakorwo wĩhumbĩte wega biũ. Na makaiga nĩ makarora unique persons arĩa magakorwo meyumĩrĩtie gatagatĩ ka arĩa angĩ, couples na single lady na single gentleman. Makaiga nĩ makaheana iheo category icio 3. Hena kĩmenyithia kĩrĩa National Government Constituency Development nĩ CDF, makauga iki ndaneyoro rĩu kethome pursuant to the provisions of NGCDF. Ndĩracaria harĩa hena bata. Nĩ mũretwo members of the public to submit written applications for membership to the NGCDF committee, or nĩ committee members maracaria
agũkũ Kabete constituency ũngĩenda gũtuĩka committee wa CDF nĩ ũretwo apply, no ũkorwo wĩ wa Kenyan citizen, ũkorwo nĩ ũvotaga gũkũ constituency itũ, no ũhote gũthoma na kwandĩka Gĩthũngũ na Gĩthweri, na we meet the requirement of chapter 6 of the constitution nĩ integrity, aragio ũhoro wa integrity, ũkorwo ndũrĩ na ũcuke ona ũmwe, na ũkorwo no wĩtwo harĩa ũrĩ no wĩtwo ndagĩka ĩyothe na ũtuĩke wa gũthiĩ, na makaiga nĩ marenda youth mũno mũno, na mũyuthi ũcio akorwo nĩ wa mĩaka 18 kwambata, na akorwo ti wa makĩria ya mĩaka 35, akorwo hau gatagatĩ wa mĩaka 18 na mĩaka 35. Koguo ũngĩenda no ũtware application yaku na copies cia testimonials kuonania maũndũ mothe kũrĩa offices cia CDF mbere ya mweri 11 Oktoba, mbere ya mweri 11 Oktoba thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na gũkerwo kwĩna positions igĩrĩ cia gender ĩkoragwo either mũtumia kana mũthuri, kwĩna icio igĩrĩ special. Kĩu kĩhana ũguo. Hena kĩmenyithia kĩa family ya Naomi Wambui Kĩmotho, nĩ marahoya gũteithĩrĩrio kuonganĩrĩria mbeca cia thibitarĩ. Naomi Wambui Kĩmotho nĩ arwarĩte kũrĩa Tenwek Missionary Hospital, na ena bill ya 1.5 million, na harambee ĩno ĩgakorwo mweri 23 Oktoba kũrĩa Oljabet Shopping Center kwambĩrĩria thaa 8. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Kĩmotho, arĩ evangelist witũ gũkũ, former evangelist Kĩmotho nĩwe ũrehete kĩmenyithia kĩu. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ haha kiumĩte kwĩ Jerry wa saluni wa Njatha-inĩ, nĩ arahoya tũnyitanĩre nao fundraising ũmũthĩ mweri 9 kuma thaa 8 magĩcaria onao mbeca cia thibitarĩ. Cionekani mũrwaru arwarĩte akomete Kenyatta University Hospital mweri wa August. Mũrwaru ũyũ aretwo Lucia Thama, na makaiga harambee ĩyo ĩgũkorwo Gathiga village kwa mũirĩtu wake, ĩgũkorwo kũrĩa Gathiga kwa mũirĩtu wake Esther Wambui Kariũki, na rĩtwa rĩngĩ Waniki kana Kang'ong'a. Makaiga tũmateithĩrĩrie, ũngĩenda kũmateithia no ũtũmĩre Jerry wa Saloon. Thank you. Aya, hena kĩngĩ kĩa family ya Genson Rũgendo Kaumba, nĩ maratwĩtĩrwo nao harambee. Pauline Muthoni Njũgũna kana wa Njũgũna Taylor Mwemuto, na kena bill ya 600,000 yonekanire kũrĩa onake Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, no nĩ ahurũkire. Makaiga harambee ĩyo ĩgũkorwo ũmũthĩ harĩa Mwemuto next to Smart Apartments kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Mene maheanĩte paybill number, ũngĩenda kũmateithĩrĩria no ũnyone ngũhe. Finally hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ gĩa Charles Mbũgua Mũcirũ Gĩcura. Nĩ maratũmenyithia twĩ kanitha wa Mwemuto gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Charles Mbũgua Mũcirũ Gĩcura kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia. Nĩ twamũhoya na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ Kiumia thaa 9 mũciĩ Kĩvĩcĩkũ. Gũka kwanyu na gũcakaya na ithuĩ nĩ tũgũgũkenera. Mathiko magakorwo wa kerĩ nĩ Tuesday mweri 11 Oktoba 2022. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Pastor Daniel Njũgũna na committee. Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime, mũgĩe na kiumia kĩega, na Ngai witũ atuĩke wa kũrathima wĩra wa moko manyu. Rũhĩ rũu ti rwa mũndũ wathoma wega ũguo, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ twerwo ũhoro wa senior citizens, tugathoma gũkũ Jumatano thaa 3.
na tũgĩthomaga thaa 3 gũkũ rĩ, mũthenya Wednesday werathiri, kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ twathomire Gĩtuamba, na twathoma Gĩtuamba tũgĩkorwo twĩna mũgeni na tũkĩgĩa na mahinda mega mũno. Na kũu Gĩtuamba nĩ twaririe ũhoro wa senior citizens, no tũtiaririe na njĩra nene tondũ he mũgeni wokire. Na rĩu mũgeni ũcio rĩ, nĩ agoka gũkũ Jumatano ĩno, na agĩũka rĩ, ndĩrenda kũmwĩra inyuĩ mwĩna senior citizens kũu mũciĩ, kwĩ mbeca senior maheagwo, na kũrĩ ona maneanire marĩtwa mao na magĩikio nja na matiheagwo, na koguo we ũtaheagwo, na arĩa angĩ mekwenda makinyĩtie mĩaka ĩyo, mũgetĩkĩra gũka gũkũ Jumatano thaa 3, mũgeni ũcio nĩ agoka tũthome nake. Na agĩũka rĩ, ũcio mũcinia ũkwĩra rĩ, agoka ena details ciake ciothe wega ũrĩa andĩkĩtwo kĩbandĩ-inĩ. Ona we wĩ gũkũ aiyũrĩtie na ndũrĩ waheo, ona we ũgagĩũka. No ũkĩmenya wagĩũka waingĩra senior rĩ, thĩ tũtirĩgĩkoragwo tũkĩrĩ o hamwe. Mũke nĩgetha tũkaria ndeto cia senior acio maikarĩte mĩciĩ mataheagwo mbeca icio na nĩ magĩrĩire kũheo, na maikarĩte marĩa hatĩrĩrĩku. Koguo mũkinyie riboti ĩyo wega, ũrĩ na ũtarĩ nĩ mbia cia thirikari, na koguo merei magoka hĩndĩ ĩyo Jumatano. Na hĩndĩ ĩyo Jumatano ĩyo no tũgakorwo na ranji. Ndandĩkoragwo na ime, rĩrĩa tũkarĩkia no kũrĩa tũkarĩa, twaranĩrie wega na mũgeni ũcio, na nĩgetha twĩre way forward nĩ ũndũ wa kũrũa itũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna maũndũ maingĩ ndarenga ingĩendire twaranĩrie na twĩke. Nĩ mwĩrĩmbo rũitagwo atĩrĩrĩ, ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo, nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya, ngateng'era ta thwariga ya mũgo. Rwĩmbo rũu kwendaga twĩkĩrwo harĩa, no nĩ ũndũ wa mathaa tũine tũgoce Mwathani tũkĩrĩkia service, no nĩ ũndũ wa mathaa tũine gĩbungo kĩu kĩmwe. Nĩ mũĩ rũngĩ rũinagwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, maĩndĩ matananoga. Na rũngĩ rũinagwo, irathimo ciakwa niĩ kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, nĩ mwana waku nĩnjũĩ, irathimo wĩnacio irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ, irathimo wĩnete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, na mairia inene rĩa kuonire. Iwaragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa kuma irathĩro na maũkinya ithũĩro rĩarĩo, na marĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩro. Ngai we nĩũtũroraga, na manaritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi wa ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, na mawe nĩwe ũtũrangagĩra, ĩna kwaroka gũkĩoga tũri, na makuma irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo,
rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirikia tukuma na rwimbo rwitagwo rwa Shiro wa GP. Angĩkorwo ndũraigua nĩ ũdancĩte ũinĩre Ngai. Rũinagwo atĩrĩrĩ: nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe, na maũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũngĩcaya, wĩhokeku wake ti therũ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe makwĩhoka, na maũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũngĩcaya, wĩhokeku waku ti therũ, nĩ wa kwĩhokwo. Njokerie leaders aitũ ngatho, Wacikũ, leader Ken, na ndungata ya Ngai mũndũ wĩtwo leader Kaigai nĩ gũtũrehera kiugo kĩa Ngai atĩ tũikare ta kĩ ũyũ, the practical worth of a child. Bwana Yesu asifiwe. Tũikare ta ciana, reke ciana ciũke kũrĩ niĩ, na Sunday ndaragia gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ ngauga ta ciana cia Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ũtheri wa thĩ na cumbĩ wa thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩna testimony ngwenda mũthikĩrie ndagĩka ĩmwe tu kana igĩrĩ. Ndokire gũkũ 2020 mweri wa 2 mweri 16 nĩ ndirikanaga, ndarĩkia gũtungata Mũcatha, na ndokire gũkũ ndĩ mũrutwo wa Kagira, ndĩrathoma na ndĩrarĩkia mweri wa 3 ngĩrĩkia. Mwathani agocwo. Na Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire ndikoime gũkũ thiĩ na mbere kũmũtungata ndĩ full time evangelist thĩinĩ wa parish ĩno twĩna Ng'ang'a. Mwathani agocwo. Na arĩa magĩkorwo makĩũria Ng'ang'a kũrĩa arĩ, Ng'ang'a rũtha ahurũkĩte wega, mweri ũmwe acoke. Na Ngai akĩona nĩ wega ndungate twĩ hamwe na mũhunjia witũ Ng'ang'a. Na ndĩrĩ o gũkũ Ngai aranjĩta rĩngĩ nĩgetha njoke o cukuru ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arona ndiganĩtie thiĩ ningĩ ngathome, na nĩgetha thomere maũndũ megiĩ youth, na nĩgetha mũbishofu kũrĩa guothe arĩtũtũma tũgathiĩ tũgacokanĩrĩria youth itũ. The 21st century youth nĩ marenda kũrehwo kwĩna Ngai mũno, kana tiguo ĩ? Koguo ngĩkoretwo ndĩ kũu kuma September rĩrĩa yambĩrĩirie, ngarĩkio next year September. Ndakorwo ndĩ gũkũ Ngai no mwega, ndakorwo itarĩ gũkũ Ngai no mwega. Ndĩmũcokerie ngatho inyuothe, especially the PCC na mũtungatĩri witũ na arĩa othe mananyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Rĩrĩa nguga ũguo njiguaga maithori makĩenda kuma. Ngai wa muoyo ũrĩa wothe wananyitĩrĩra ngĩthoma, Mwathani akumio, Ngai ndakanage gũgũcokeria mahoya maku. Amen. Ona ihinda rĩrĩ arĩa marawoku na niĩ na arĩa manyitĩrĩire nĩ ihinda iritũ mũno, no Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ ndakanage kũroka mĩciĩ-inĩ yanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na no ndĩmũtũme ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩ gũkũ, arĩa matungataga haha mũkamanyitagĩrĩra, tondũ tũkoragwo twĩ wounded healers. Nĩ mũiguaga wounded healers? Nĩ mũndũ ũrateithĩrĩria no nake na maũndũ make mareka atĩa? Maramũgia. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wanahoera, mũndũ wananyitĩrĩra na kĩrĩa gĩkĩa mũhuko, mũndũ wananjarĩria ciugo cia kũndongoria na kũnyonia ĩno nĩyo njĩra. Ndauga Ngai wa muoyo aromũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũthoma itarĩ na mũcara hĩndĩ ĩyo ndĩrakoragwo ndĩ Kagira, na ndĩna family, ndĩna ciana, ndĩna nyũmba ndĩrarĩha, na Ngai ndanandiganĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Ngai ngũtũra ndungatĩte, noguo Joshua augire, ũguo nĩguo ngũtũra njugaga. Joshua thoma article 33. Na rĩu Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene na Ngai ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũiyũrĩrĩria ũhoreri ũcio, na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe, naguo wega wa Mwathani Jesu Kristo na wendano wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Solomon nĩ marathimĩtwo na kana, Ngai aheo goci. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ.
Riu ni ngwenda atwikirire rwimbo ruu turikie naruo ni kuri Ngai matu-ini we oraigwo nyitanire uinire Ngai tukirikia service ino tuonane o kiumia o haha mutharabai-ini wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rekei tuhurire Ngai ruhi ni gutwe service yuma njega. Sonora